Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria gucokerithia maathani 10 kamuhari 12 nginya ka 22. Idio Musa akira kirindi uu: Israeli, riu undu uria Mwathani Ngai waku abatairio hariwe ni uriku, tiga o witigagira Mwathani Ngai waku na uthiage na njira ciake ciothe, na umwendage na umutungatagire na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe, na umenyagirire maathani ma Mwathani ona irira cia watho wake wa kurumirirwo, maria ngugutara namo ngigwatha umuthi niguo wonage wega. Mwathani Ngai waku niwe mwene iguru, ona iguru riria kuraya matu-ini, ona thi, ona indo ciothe iria iri kuo. No Mwathani arumaniriire na mathoguo ni undu wa uria amendete, agigithura ruciaro ruria rugoka thutha wao niguo arwende gukira nduriri iria ingi ciothe, na ruo niruo inyui o ta uu gutarie umuthi. Tondu ucio mwiruithie gikonde kia ngoro cianyu, mutige gutura muremete, nigukorwo Mwathani Ngai wanyu niwe Ngai uria ukirite ngai iria ingi ciothe, na niwe Mwathani wa athani, o Murungu uria munene na uria wi hinya muno na wa kumakania, uria utathuranagia githithi kia uria mundu atarie na uria utangihakika. Ciana cia ngoriai ona atumia a ndigwa niwe umonagira kihoto cira-ini wao, onake mundu wa kungi ni amwendaga ona akamuhe irio ona nguo. Tondu ucio ona inyui endagai andu a kungi, ni undu ona inyui ni mwatuire bururi wa Misri muri andu a kungi. Witigagire Mwathani Ngai waku na umutungatagire, na wigwatanagie nake, na ukihita ugwetage ritwa riake. Ucio niwe urigocaga, na niwe Ngai waku uria wekire maundu macio manene ma kugegania maria meyoneirwo ni maitho maku. Mathoguo maikurukire magithie Misri mari andu 70, na riu Mwathani ni agutuire ta njata cia iguru ni undu wa uria uingihite. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumera kuma thaburi 147, na ricokia tugucokia ta uu: Goca Mwathani we Jerusalemu, goca Mwathani we Jerusalemu, goca Mwathani we Jerusalemu, kirahe Ngai waku we Zayuni. Amu migiko ya ihingo ciaku ni amikirite hinya, kuu gwaku thiini ni arathimite ciana ciaku. Icokia: goca Mwathani we Jerusalemu. Atumite gwaku guture thayu o nginya ndere, na ni akuhunagia ngano o iria iri unoru. Arekagia uge wake ugakinya guku thi, uhoro wake ni uhanyukaga narua muno. Icokia: goca Mwathani we Jerusalemu. Uhoro wake ni Jakubu oimagiriria, ni Israeli amenyithagia mitugo iria athanite. Ndareka ruriri rungi toguo, ningi matua make nduriri itiri ciamenya. Icokia: goca Mwathani we Jerusalemu. Rwimbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Goca Mwathani we Jerusalemu, atumaga thi mugambo wake. Aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 17:22 nginya 27. Riria arutwo macokanĩrĩire hamwe kũu Galili, Yesu akimera atiri: Mũrũ wa mũndũ ni ekunengeranwo kũrĩ andũ arĩa makamũraga, no mũthenya wa ĩtatũ ni akariũkio. Nao arutwo makĩgĩa na kĩeha kĩnene. Na rĩrĩ, Yesu na arutwo ake makinya Kapenaumu, andũ arĩa metagia igoti rĩa hekarũ magĩthiĩ harĩ Petero makĩmũũria atĩrĩ: Mũrutani wanyu nĩ arĩhaga igoti rĩa hekarũ? Nake Petero akĩmacokeria atĩrĩ: Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Petero acokire nyũmba,
Yesu akĩmũhĩta na mĩario akĩmũũria atĩrĩ, Simoni, ũgwĩciria atĩa? Nĩa marĩhaga athamaki a thĩ ĩno igoti? Nĩ ene bũrũri kana nĩ ageni? Nake Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ageni. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo nĩ kuuga ene bũrũri matirĩhaga. No tondũ tũtikwenda kũhĩtĩria andũ aya, thiĩ iria-inĩ ũikie ndwano, na thamaki ĩrĩa ũkũnyita mbere ũhingũre kanua kayo, na nĩ ũkuona mbeca njiganu cia kũrĩha igoti rĩa hekarũ rĩakwa na rĩaku. Thiĩ ũmatwarĩre ũrĩhe igoti ritũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩatũmenyithĩtie watho wake na agatwĩra tũmwende na tũmũtungatĩre na ngoro yothe, gĩtũmi nĩwe mwene indo ciothe na matua make mothe nĩ ma kĩhoto. Na tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai na nĩatũcokanĩrĩirie hamwe thĩinĩ wa Yesu Kristo, tũrokĩrũmagĩrĩra makinya ma kĩhoto na tũgeragie mũno gũkorwo twĩkĩonereria kĩega mũtũrĩre-inĩ witũ na thĩinĩ wa mũikaranĩrie witũ na andũ arĩa angĩ. Na ona gũtuĩka tũtiũĩ marĩa magoka rũciũ, twehoka Mwathani ikinya-inĩ o rĩothe tũrakinyũkia, nĩtũkwĩhanda wega thĩinĩ wake. Kiugo gĩatwĩra atĩ Ngai nĩatũmire andũ 70 maingĩhe o ta njata cia igũrũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.